Hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana iheo kũrĩ arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa airĩtu wa MUTIRA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki ndundu-inĩ ya AMINISTA WANJAU hamwe na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ magĩtongoria igongona rĩrĩ kũrĩa meranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia mathomo. Kũringana na WANJAU, namba nene ya airĩtu mathukuru-inĩ makoretwo magĩtangĩka kumana wagi wa tauro cia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũrathararia mathomo mao. Nĩtũkenete mũno gũkorwo gũkũ kũnyitanĩra na ciana, kũnyitanĩra na aciari, kũnyitanĩra na arutani na nginya kanitha ĩrĩa ĩrĩ sponsor ya cukuru ĩno. Nĩtuonete maciari mega na results njega mũno tondũ ciana 292 nĩ marathiĩ university thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na tũkenda encourage ciana iria ingĩ ciĩrutanĩrie mũno ciĩrutanĩrie tondũ gĩthomo nĩkĩo foundation ya kũnyitĩrĩra mũtũrĩre ũrĩa ũroka hau kabere-inĩ. WANJAU augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire kũheana tauro ici mathukuru-inĩ mothe o tamu nĩguo airĩtu aya mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Gĩthomo o ũrĩa ũĩ nĩ very important foundation ya gwaka bũrũri, na andũ megũthoma, andũ megũkorwo na ũmenyo wa maũndũ nĩ mahotaga kũnyitĩrĩra bũrũri na kwĩyaka na gwaka bũrũri. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gĩthomo nĩ gĩikarĩte gĩkoretwo kĩ gĩa bata na mũndũ wothe ũkorwo na bata na gĩthomo, na makĩria ciana na nginya ona makĩria ciana cia airĩtu, na nĩkĩo tuoka kũmenyithia community ĩno maũndũ marĩa marekĩka na success. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhũra njeki rwonge rwa gĩthomo. Tũkĩte gũkũngũĩra wĩki wega wa ciana citũ na encourage ciana ici ingĩ, na we are happy because of Madam Waziri maũndũ marĩa tũretere na thirikari ĩno tũranyitĩrĩra maũndũ marĩa yatũ promise, and I know even the other good is coming. So basically that what came nĩ ũndũ ciana 292 nĩ igũkorwo ikĩthiĩ university from cukuru ĩno, and I wish ona thukuru rĩngĩ no ikope from MUTIRA girls, and I'm very happy for the entire work the teachers and the fraternity, the parents are doing. Na ithuĩ ta mwena wa NGCDF we try our best to support such schools that are performing nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgĩa na results. Gĩtarĩ augĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa bithi o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mathukuru. The government is supporting this school. You have heard the donation they have given. They have given sanitary towels. They have given some donation in their project for next year project, and we welcome that. And we want, when you go back, Madam Waziri, say thank you to the President and the Deputy President for the support, and we will continue supporting our schools, even as from the NGCDF. Although it is being threatened, we'll try to see what we can do to support such schools that are performing well in Kirinyaga Central. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa MUTIRA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa AKIARIA.